Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Raf Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Raf Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 806. Unirehemu Bwana, sawa na fadhili zako, kiasi cha rehema zako, yafute makosa yangu. Nimejua makosa yangu, mbele yako daima. Nimejua makosa yangu, mbele yako daima. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Nimekutenda dhambi wewe, mbele za macho yako. Unioshe uovu wangu, nitakase dhambi zangu. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Raf Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Raf Kenya. Na kweli moyoni, nitawafundisha wakosaji njia zako waje kwako. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Usifute hatia zangu, niumbie moyo safi. Usinitege na uso wako, wala Roho Mtakatifu. Mungu wa wokovu wangu, nioshe nitakuwa safi. Nikuhotithia gũtua itua rĩega rĩa gũgũtungata ndĩ mũro wa riũa. Niĩ nĩnjũĩ mũthĩ ũmwe Ngai we nĩũgoka, na nĩũkarĩha mũndũ na mũcara wake. Wĩrute gũtua itua rĩega na rĩa gũtũũra, ndũkanakinye uge na rĩkorwo ndĩrĩ hĩndĩ gunaga, gĩtũmaga ngoro ĩtũre na ruo. Nĩ thengio nĩkũhotithia gũtua itua rĩega rĩa gũgũtungata ndĩ mũro wa riũa. Niĩ nĩnjũĩ mũthĩ ũmwe Ngai we nĩũgoka, na nĩũkarĩha mũndũ na mũcara wake. Joshua mũrũ wa Nuni nĩatuire itua rĩega rĩa gũgũtungata ndĩ mũro wa riũa, tondũ gũtirĩ itua rĩega na rĩa gũtũũra tiga rĩa gũgũtungata we Ngai witũ. Nĩ thengio nĩkũhotithia gũtua itua rĩega rĩa gũgũtungata ndĩ mũro wa riũa. Niĩ nĩnjũĩ mũthĩ ũmwe Ngai we nĩũgoka,
ukariho mundu na mushara wake. Wendo no taruho ndwimenya kuria umaga, na ndwimenya ugukaga rimwe ugathie ku. Ndaiguire kiundu riria twacemanirie nawe, no ta magnetie kiguciririo ni cuma. Wendo wanakuthoroko reka ti ahuthu, wakanaga ta mwaki hindi iria kuri na riua. No we waukuthurire wendo wakwa ngoro thiini, kiigue wega kigwita kihenji kia ngoro ino. Urathikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya. Nende kuheithagia gitio kuria taku, nawe heithagia gitio niguo wendo rume. Njiguaga ndithing'eni riria tuikaranitie, ona ngariganirwo ni thina ndanona. Wendo wanakuthurwo reka ti ahuthu, wakanaga ta mwaki hindi iria kuri na riua. No we waukuthurire wendo wakwa ngoro thiini, kiigue wega kigwita kihenji kia ngoro ino. Maili yaku nitumaga ngoro yaku ĩgĩe thayũ, wendo waku harĩ niĩ wĩ cama gũkĩra ũkĩ. Wĩ mũthaka mwendwa wakwa nĩndĩtĩaga nawe, tũitho twaku nĩ twega ta ndutura ya werũ-inĩ. Wendo wanakuthurwo reka ti ahuthu, wakanaga ta mwaki hindi iria kuri na riua. No we waukuthurire wendo wakwa ngoro thiini, kiigue wega kigwita kihenji kia ngoro ino. Nijagaga ciugo cia kuigana, iria ingĩtũma ngoro yaku ĩkene. Thĩna-inĩ gĩkeno-inĩ nĩguonaga, guoko gwaku gũtũraga igũrũ rĩakwa. Ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu, nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we. Ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ, ũkahitha ithagu-inĩ rĩaku Baba. Rũgama wĩhande tiga kũmaka, nĩguo ngĩndionie rĩrwa rĩ mbara-inĩ. Amerekia yoro na mbere yaku, ũkamahũra tarĩ oro mũndũ ũmwe. Ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu, nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we. Ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ, ũkahitha ithagu-inĩ rĩaku Baba. Thikũ icio ihĩtũkĩte thutha wakwa, iraiganĩte kwena ndiganĩre. No ĩndĩ tha ciaku nĩcinjigaine, na wendo waku ũrĩ o hamwe na niĩ. Ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu, nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we. Ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ, ũkahitha ithagu-inĩ rĩaku Baba. Urathikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya. Ungĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation, ona kana igongona o yothe. Thĩna-inĩ gĩkeno-inĩ nĩguonaga, guoko gwaku gũtũraga igũrũ rĩakwa. Ingiuma harĩ we thiĩ kũ Mũrungu, nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we. Ũrũaga na arĩa marũaga na niĩ, ũkahitha ithagu-inĩ rĩaku Baba.
thaitha gwine rĩaku baba thikũ icio ihĩtũkĩte thutha wakwa iraiganĩte kwena ndiganĩre no ĩndĩ tha ciaku nĩ cinjigaine na wendo waku ũrĩ o hamwe naniĩ ingĩuma harĩ we thiĩ kũmũrungu nĩkĩ gĩkĩ ingĩona nyume harĩ we ũrũaga na arĩa marũaga naniĩ ũkahĩthaitha gwĩnĩ rĩaku baba Urathikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya. Ucenjia wa marĩtwa nĩ Ngai mwene acenjirie Jusufu agĩteithio agĩcenjia rĩa Daudi arĩ werũ-inĩ irabu ya mũndũ ĩrĩ moko-inĩ ma Ngai ndũkanyarare tondũ nĩ thutha waku tondũ ikĩro kinyĩte ndikinyanĩire wahoteka rũciũ ngorwo mbere gĩtamano gĩcenjie tondũ kwĩ Ngai Urathikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya. Ungĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe aranĩria na DJ Rap Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 806.
nyendana nie kwende wendo witoge mwago Shama wa wendo ne kugia mundu kwendete Nyendana nie kwende wendo witoge mwago Ona makiuga njui we nowe munyendi Hĩndĩ ya thĩna nowe wakenirio nĩ niĩ Hĩndĩ ya ndwari ndũigananie kũndirika Nĩndakwĩrĩra ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete Nyendana niĩ ngwende wendo witũgie mwago Cama wa wendo nĩ kũgĩa mũndũ kwendete Nyendana niĩ ngwende wendo witũgie mwago Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Raf Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o Yambĩrĩria hĩndĩ rĩrĩa yarĩ Ũgĩtũma kũgĩe nduma na kũgĩa ũtheri Ũgĩtũma kũgĩe thĩ nyũmũ na maĩ Ũkĩmba indo iria tuonaga na maitho Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Na gũtikanagĩa Ngai ũngĩ tawe Mũthondeki njĩra iria itune Mũhoreria wa huho iria-inĩ Warĩũkirie kairĩtu ka Nyairũ Nokĩrio Lazaro wĩ mwĩhokeku Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Na gũtikanagĩa Ngai ũngĩ tawe Warutire mũrũgũ igongona nĩguo tũkwĩre wĩ mwĩhokeku akĩnyũrũrio na gĩtuĩrwo matha tũtĩkĩrĩke harĩ we Ngai Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe Na gũtikanagĩa Ngai ũngĩ tawe Kuno rĩo rĩega Ngai mũnyũmbi rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ Ihinda rĩahana rĩakinya ũkĩgũciria O rĩngĩ kuga ihinda rĩaku no rĩo rĩega Mũthenya nĩũroka Ngai egũcithie nawe Akũgirie maithori akũhumbe gĩkeno Gũtirĩ thĩna ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria na mũico waguo Ihinda rĩaku no rĩo rĩega Ngai mũnyũmbi rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ Ihinda rĩahana rĩakinya ũkĩgũciria O rĩngĩ kuga ihinda rĩaku no rĩo rĩega Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Raf Kenya. mũico na ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra rĩngĩ nĩnjũĩ kiugo kĩa mũico kĩ moko-inĩ maku na ndũrĩkĩtie na niĩ
Netondo baba ndio muoyo ihinda rĩaku norĩo rĩega Ngai mũnyũmbi rĩa kweheria kĩhana maithori ngoro-inĩ citũ ihinda rĩahana rĩakinya ũngĩgũciria ũrĩngĩ kuga ihinda rĩaku norĩo rĩega gũkena nĩ arĩa metagĩrĩra Ngai wao arĩa matuĩte Jehova nĩwe mwĩhoko wao sijajuta kuja kwako kuna amani na furaha upendo wako ni wa kweli na wa milele upendo wako ni wa kweli na wa milele ninajua siku moja utaninua unitoe mavumbini niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo hatima yangu ni kubwa kwa imani uliahidi utatenda unitende uliahidi utainua niinue ninajua wazo lako ni jema kwangu ninajua wazo lako ni jema kwangu ninajua siku moja utaninua unitoe mavumbini niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo hatima yangu ni kubwa kwa imani kwenye bonde la uvuli siogopi kamwe kwani yunami mpaka mwisho wa dahari yunami mpaka mwisho wa dahari ninajua siku moja utaninua unitoe mavumbini niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo hatima yangu ni kubwa kwa imani ninashaka na ahadi zako Bwana uliahidi baba zetu katimiza neno lako ni la kweli na ni amina neno lako ni la kweli na ni amina ninajua siku moja utaninua unitoe mavumbini niinue hata kama mwanzo wangu ni mdogo hatima Urathikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya Urathikiriria mutukanio wa Urogocwo Ngai urakumia, nĩcio mbena ndũrĩrĩ ciothe
thikiriria mutukanio wa DJ Rap Kenya. Ungĩenda ũtungata wa ODJ igongoni-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Rap Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 806. Ciĩranĩro icio no kĩaria na arutwo aku matikoime Jerusalemu, kinya Roho Mũtheru etĩkĩre gũka igũrũ rĩao. Gũtirĩ kũranĩrio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ akũranĩrio nĩ tũkahanana nake. Maitho makwa nĩ makerorera ũtheru wake, na moko makwa nĩ makamũhutia nguraro ciake. Wĩithaithagu-inĩ rĩaku gatũrũme kaũthingo, ona korwo nĩ kũgwareke kwe moko-inĩ maku. Mũthĩnjĩri ũrĩtha kwenda gũtwaranaga nawe, mũthĩnjĩri ũrĩtha kwenda gũtwaranaga nawe. Gũtirĩ kũranĩrio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ akũranĩrio nĩ tũkahanana nake. Maitho makwa nĩ makerorera ũtheru wake, na moko makwa nĩ makamũhutia nguraro ciake. Kũringana na ciĩko ciake, na gũtirĩ rũrĩmĩ rũtakũimbũra wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki gũtirĩ Jehova tawe. Gũtirĩ kũranĩrio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ akũranĩrio nĩ tũkahanana nake. Maitho makwa nĩ makerorera ũtheru wake, na moko makwa nĩ makamũhutia nguraro ciake. Tugatura tukenaga tukĩmũgocaga Ngai, nĩtũkona Iburahĩmu twarĩkia gũkinya igũrũ. Tugatura tukenaga nginya mũico wa mahinda. Narĩkorwo Mwathani wa riko nĩ thato mũthĩ, tũcenjerie mũtũrĩre ũyũ ithuĩ tũratũra. Angĩkorwo Isiraeli waringire ciama, tũririkane Mwathani nĩamu ithuĩ twĩcirie. Gĩkeno gĩakwa nĩ tuothe tũgakinya ithuĩ Baba, tũgatũra tũkenaga tũkĩmũgocaga Ngai. Nĩtũkona Iburahĩmu twarĩkia gũkinya igũrũ, tũgatũra tũkenaga nginya mũico wa mahinda. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Rap Kenya. Ungĩenda ũtungata wa ODJ igongoni-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Rap Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741 472 806. Gĩkeno gĩakwa nĩ tuothe tũgakinya ithuĩ Baba, tũgatũra tũkenaga tũkĩmũgocaga Ngai. Nĩtũkona Iburahĩmu twarĩkia gũkinya igũrũ, tũgatũra tũkenaga nginya mũico wa mahinda. Ikĩrĩro kũgererio na kĩmako, igakorwo kũrĩ arĩa maregire Mwathi Jesũ. Ikĩrĩro